Hello and praise the Lord. Happy New Year. Nidakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani agocwo mwaka mweru mwaka wa 2023 uria guoko kwa Ngai gutukuite Ngai agaturwirira Ngai agatuhotanira na tha ciake no tugi wake igatuhotithia kuona kirathimo kia mwaka uyu mweru. Ngai ni mwega, tha ciake ni cia gutura nginya tene na tene. Nidretikia Ngai ni agukiria mwaka wa 2023 na niwonete wega wake no tugi wake ire hamwe nawe. Ngai uria uragukuira mwaka ucio wothe urathirire na ni ambiriria nawe mwaka uyu wa 2023. Ni muthenya mweru, wiki njeru, mweri mweru, mwaka mweru, na reke ngwire tha cia Ngai no tugi wake ni nyingi kurithie muthenya wa umuthi. Ngai agirogocwo. Amen. Umuthi ndirenda turore theme ira tugukorwo tukirora mwaka uyu wa 2023, maundu maria tugukorwo tukihoka Ngai ni wa maundu mamo tondu Ngai ni igite ati ni tugekenia nake ni agatuhe meriria ma ngoro citu. Ndirenda tuhe mwaka wa 2023 ritwa kuma rwiga rwa mana maundu maria tugukorwo tukihoya ukihoya nawe iwe tukihoya nawe ine ukorwo ithimu itu na maundu maria tugukorwo tukimatha Ngai nigetha atuike wa gutwikira tondu Ngai ni mumandu na ni mutugani na nitwina mana twina witikio ati mwaka uyu wa 2023 Ngai witu ni guturathima na ni gutwika maundu manene mega mautugi. Mwaka uyu nituronire muthenya wa ira ati niwe gokahe mwaka waku ritwa, niwe gokagia no ndugukorwo kirumirira no gitikia Ngai agwikire mwaka mweru. Turonire agikorwo Ezekieli ari ithamirio me hamwe na ciana cia Israeli ni amerire ati kirigiro kiao gititomete na ni kuri na thutha Ngai amahaririirie na kimero wa itura ria Jerusalem itura rigakoririe muno kinya kimahe dimensions kana githimi kia itura riu rigakorwo rihana atia. Andu aya itura riao ni ria na gitu na rikanie kashino na mwaki na mari handu mariga gukihoteka atia na Ezekieli kimera ona gikorwo twithamirio-ini ona gikorwo maundu maitu timega uria tungienda Ngai ni agatuhe itura riu na akiuga itura riu rigetagwo kuma hindi iyo Ngai ari kuo na turona ni wega uhe mwaka waku ritwa. Ndurahe mwaka karitwa tondu maundu ni mega na ni mathaka. Uraheritwa tondu wina witikio, gutari witikio gutire gukenia Ngai niguo kiugo kia Ngai gitwiraga na nikio riu wega ugie na theme iri okuhanyuka nayo mwaka uyu wothe. No woe theme ya kanitha wanyu, that is okay. No woe theme ithie kana bururi ni na theme, no woe theme ya family, no haha rwiga rwa mana kana cha hospital inspirations ni tugukorwo na theme ira tugukorwo tukihoya na tugitrust Ngai ni undu wayo mwaka wa 2023. Theme mwaka ucio rathire rari riri mwaka wa kuhingurirwo mirango na ndina manda na witikio Ngai ni arakuhingurire mirango kwanje ni undu wa mawira maria ndiraheirwo ni andu maundu manene maria Ngai aramekeire. Ngai agirogocwo. Amwe ni kurira marariraga makiona ciana cia wiki graduate, ciana ciaregete cukuru. Ni kuri Ngai ucenjagia maundu na Ngai ni ahinguraga mirango. Ngai agirogocwo. Mwaka wa 2023 tugukorwo tukiroramirira thimu njero na thimu ya mwaka itu mwaka wa 2023 ni Ngai wambararia ciana ciake kana mwaka witu wa kwambarario. Ni turetikia 2023 Ngai uratuhingurire mirango riu ni kahinda gake ga gutwambararia na ni turetikia 2023 Ngai ni egutwambararia. Mandiko maigathani kuria Samueli wa mbere 2 wa 4 na atiriri Ngai oyaga muthini akamuruta rukungu-ini na akaruta mufatari kuma kiara-ini kia muhu amuikaragia hamwe na nene na agatuma magae giti kia unene nigukorwo muthingi ya thi ni ya Jehova iguru riayo niho aigiirire thi. Ngai oyaga muthini akamuruta rukungu-ini. Ngai oyaga, Ngai wambararagia. Iyo ni gukorwo ithimu itu. Urocio niguo tugukorwo tukirora mwaka wa 2023. Ni ndiramenya hii ni uikarite handu hamwe for too long. Ni uikarite handu ukageria ukarigwo gwika atia. Ni ukinyite mwisho waku. Wakinya mwisho waku uria hana akinyire mwisho waku tondu niwe wandikire rwimbo ruru akauga ati Ngai oyaga muthini akamuruta rukungu-ini. Mwaka wa 2023 my brother na my sister ndirenda tunyitiranie witikio ati ni mwaka witu wa kuoyo ni Ngai.
nĩ mwaka witũ wa kwambarario, nĩ mwaka witũ wa Ngai gũtwambararia, nĩ mwaka witũ wa kwĩgwatĩra maũndũ manene marĩa twaneka atĩa, marĩa twanerirĩria thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya ciana citũ. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario thĩinĩ wa mawĩra maitũ. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario thĩinĩ wa biacara citũ. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario thĩinĩ wa relationship citũ kinya kĩhiko gitũ. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario. Ndĩrenda twĩtĩkie Ngai atĩ mwaka wa 2023 nĩ mwaka witũ wa kwambarario, tondũ nĩ Ngai wambaragia. Mũndũ ndangĩhota kwĩambararia ona effort yaku ũngĩgeria atĩa nĩ ikinyaga mũthia. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩ Mwaka, Ngai atangĩakĩra andũ nyũmba, aki marutaga wĩra wa mana. Ngai atangĩtwambararia, Ngai atangĩtwakĩra, Ngai atangĩtũthondeka, ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota. Rĩrĩa rĩothe Ngai etaga andũ thĩinĩ wa mandĩko agĩta Ibrahimu akĩmwĩra Ibrahimu ũka, nĩ ndĩramenya kũrĩa umĩte, ũka ngũtware kũndũ ngakuonia, na nĩ ngatũma ũtuĩke, nĩ ngakwambararia kana nĩ ngakũmĩki ũtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Kinya Isaac kana Ismaili Ngai akĩmera nĩ ngamũtua, nĩ ngamwambararia, nĩ ngatũma mũtuĩke rũrĩrĩ rũnene. Jesu agĩta arutwo ake akĩmera ndĩramenya inyuĩ wĩra wanyu no gũtega thamaki, ũkai nĩ ngamũtua. Ũyũ nĩ mwaka witũ wa Ngai gũtũhe rĩtwa rĩerũ, nĩ mwaka witũ wa Ngai gũtũtua, nĩ mwaka witũ wa Ngai gũtwambararia. Nĩ tũtũrĩte handũ hamwe gwa kahinda karaihu, nĩ tũtũrĩte tũconorithĩtie gwa kahinda karaihu. Nĩ mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai, nĩ mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 3 atĩ Ngai nĩ ambararagia mĩtwe ĩrĩa ĩinamĩtio. Na reke ngwĩre mwaka wa 2023 Ngai nĩ ekwambararia ndindi citũ, Ngai nĩ ekwambararia mĩtwe itũ. Nĩ tũkuona ũhotani witũ, ũhotani wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, tondũ nĩ Ngai wambararagia. Ndĩrenda tũnyitithanie wĩtĩkio, my brother na my sister. Ũkĩandĩka maũndũ marĩa ũretũhokera Ngai, andĩka maũndũ marĩa ũrenda Ngai akwambararie, andĩka harĩa ũrenda Ngai akwambararie. Ngai ambararie biacara yaku, Ngai ambararie wĩra waku, Ngai ambararie relationships yaku. Andĩka maũndũ marĩa ũrehokera Ngai nĩ egũkwambararia mwaka wa 2023. Nĩ tũkũnyitanĩra na wĩtĩkio na twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũtwambararia mwaka wa 2023. Ũũ nĩ mwaka witũ wa kwambarario, ti hangĩ. Haha Ngai nĩ egũtwambararia, Ngai nĩ egũtũhe a new standard. Maandĩko maugaga atĩ thũ ĩngĩgoka, Ngai nĩ akambararia, nĩ akambararia gĩthimi. Ngai nĩ egũtwambararia standard. Tutikoperate na grace ya twarĩ nayo mwaka wa 2022. Ngai nĩ tũhingũrĩre mĩrango, nĩ kahinda gaitũ ga kwambarario. Na nĩ tũkuona guoko kwa Ngai kũrĩa gũtarĩ kwahotwo, kũrĩa gũtarĩ kwanogio nĩ ithuĩ, gũgĩtwambararia mwaka wa 2023. Kuma rwega rwa mana nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũweroka mwaka witũ wa kwambarario nĩ Ngai, mwaka wa kuona Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ tũtũraga tũiguaga na mawĩra ma andũ angĩ. Ngai kinyiria na agĩtwĩka maũndũ mega, agĩtwambararia rũhĩa rwitũ rwa ũhotani ũrĩa ambararĩirie rũhĩa rwa Hana. Ngai angĩrogocwo. Reke tũhoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mwaka mwerũ. Guoko gwaku kũrĩ hinya, kũrĩa gũtarĩ kwahotwo nĩ ithuĩ, gwatũkua na tuona mwaka wa 2023. Ngai wĩ mwega atĩa, tha ciaku nĩ cia gũtũũra nginya tene na tene. Na twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ mwaka ũyũ wa kwambarario gwitũ. Nĩ ndĩrahoera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani ngũrani, maũndũ megiĩ famĩlĩ ciao, maũndũ megiĩ ciana ciao, maũndũ megiĩ mawĩra mao, maũndũ megiĩ biacara ciao, maũndũ megiĩ motungata mao. Mwathani twĩna manati na wĩtĩkio atĩ mwaka wa 2023 nĩ ũgũtwambararia. Wĩtĩkio gũtirĩ gũgũkenia, na wĩtĩkio witũ ũrĩa wekĩra thĩinĩ witũ nĩ atĩ mwaka wa 2023 nĩ ũgũtwambararia. Hau tũkoretwo tũgĩkwĩhoka tũgĩkũrĩragĩra mũthenya na ũtukũ, mwaka wa 2023 nĩ ũgũtwambararia, nĩ ũgũtũhe a new profile, na tũgũkorwo tũkĩoperate in a new grace, tondũ presence yaku ĩrĩ hamwe na ithuĩ. Twambararĩrie standard thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tuone wega wa Ngai na ũingĩ wa tha ciaku ũrĩ hamwe na ithuĩ mwaka wa 2023. We nĩwe weranĩire na nĩ ũkũhingia. Kuma Januari kinya Dithemba nĩ tũkuona guoko kwa Ngai gũgĩtwambararia. Twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, tũhoya twĩtĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Happy New Year. Mwaka ũyũ wa kwambarario nĩ Ngai. Samuel Logai, ndakena nĩ gũkuona my brother wĩ kĩrathimo. Patrick Iboro, Happy New Year wĩ kĩrathimo. Ndakena nĩ gũkuona Karathi Halon, Happy New Year. Thank you mũno my brother, Ngai agwĩke wega. Katrina Dosh, Happy New Year. Amen. Ngai akũrathime. My pastor Simon Waili, ndakena nĩ gũkuona Happy New Year wĩ kĩrathimo.
in my year of lifting up, mwaka witũ wa Ngai gũtwambararia. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ in his presence mwaka ũyũ wĩ wothe, tuone wega wa Ngai no tugi wake ũrĩ hamwe na ithuĩ. Happy New Year. Ngai amwĩke wega na mũtuge. Asanteni sana. Tidia ithayo. Thengiũ mũno. Ngai amũrathime.